Wega muno ni ndu wa guthina mbere wikarania na thire ndona ndumiriri njega mwatuma ni ndu wa report yo kana maundu mwitu kwaragiriria ta mundu gwitwo Don't Stop Jogu aranjira mamu wa nyina wa Jogu ari haria magajo kuigirira haria magajo waituka mukurwe-ini anjira ndi akwiruragira session ino ya Inoro rucini na tafari no Inoro rucini koguo nyina wa Jogu Don't Stop geithika muno haria hothe uri nacio ngiothe ta mwalimu Jago ni ndakena muno ni ndu wa ndumiriri cia nyina gucika topic yo muthi kimodi tukidogo reke turore mohoro maitu na njira nguhi maitha riri nigetha tucoke tuingire tafari-ini ya kimuri iria muthenya wa muthi marari uhoro wa wendo na ndona kwina mundu gitwo Karibigo kuthini wa studio ni ndirona Pastor Rafian na agacoka ngaiguo na Jose Gatutura ni ukorwo ari koguo ni maundu mega meko makiariririo ndugathie haraya ni kurari na gikeno cukuru-ini wa arutwo waria matari na uhoti wa kuigwa wa St Luke kuria mbere ya muhuro na nditha wa arutwo aya kugenerwo ni gikundi kia andu a wendi mwega na kumatuga na irio na uniform murugamiriri munene wa gikundi giki augite kugayana kiria kinini mari nakio ni njira ya kuonia ciana ici wendo amukaigi gutikoragwo na mweke wa gucererwo ni aciari ao mase wadia wa murithi ni mwandikitwo wa mohoro na rino horo cio makiria arutwo aya arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua a thukuru wa St Luke mbere ya mũburo matingĩrahotire kũbitha gĩkeno kĩao thutha wa kũgenerwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanagia magongona matiganĩte kaunti-inĩ ya Embu na ibeo itiganĩte. Twauga na karĩa kanini twĩnako nĩ tũgũshare with children as St Luke's for the deaf na twagia time ya kũgĩa lunch nao na nĩ makena mũno na twakena muno ni kugea na opportunity ya share the love of Christ with them. Vindi icera riri arutwo aya ni mararugeirwo mithemba itiganite ya irio iri ta njira ya kumuonia wendo na kugayana kire kinini marari nakio. Na tuona muthenya wa umuthi no atuvote kuka kuona ciana ino na tushie nao love muno tu irio ni twaoka na mucere wi muruge wega muno ni chef metu na ni twaoka na biscuits sonda ya kunyororokia na ciana icio ni ciakena. Murugamiriri wa gikundi giki ugite thengia na kurugira arutwo aya mari na mubango wa kwanja guteithĩrĩria aciari arĩa matarĩ na ũhoti wa kurĩbĩra ciana ici bithi iria ithomagira thukuru-ini uyu. Batara mengi tiga mairio ni aciari ao rimwe ni mararemwo ni kuriva nginya visi ni tugeria kuona ũrĩa tũngĩmateithia nginya uniform rimwe tuona ni makwenda gutethio na uniform na infrastructure ya thukuru wanaonirenda kurorua yote kama kamati ya Embu events managers tutaangalia tuone pale tutasaidia. Arutani thukuru-ini uyu ni makathĩrĩirie gĩko gĩkĩ makiuga matirĩga kuona gĩkeno ta gĩkĩ mũthĩ-inĩ ma arutwo aya kuona kaingĩ mationaga ageni a kumagenera na tuona magĩshare wendo wao munene muno uria mashare lunch bamwe na ciana ici citũ ciana iria itaiguaga cietagwa deaf na ciana ici nicioneka ikenete muno ni kunyita kana kwenyitira ageni maumete gikundi-ini gĩkĩ kĩretwa Embu Events Managers Association na makena muno ni tondu ni mona taka macererwo ni aciari ao. Kumana na gĩko gĩkĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgenagira thukuru iria irĩ na ciana ciĩna mawathe matiganĩte na gũtwara ũteithio wa indo cia mabuthĩro na kũmonia wendo. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Nwega muno Mase wadia wa Mũrĩithi ni ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Arĩmi a matunda kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ni mateithĩkĩte thutha wa ataramu a ũrĩmi kũmonia njĩra cia kũmithia matunda. Arĩmi a maugĩte kumana na ũingĩ wa matunda hĩndĩ ya kĩmera kĩa matunda maingĩ kana matunda maingĩ ni moragĩra thĩ na gũtwara arĩmi kana mũrĩmi hathara. Mase wadia no aracoka rĩngĩ na riboti ĩno. Macini ĩno ĩrĩa ĩthondeketwo na ũũgĩ wa kĩrĩu wa kũbũthĩra riũa nĩguo kũmithia matunda yaurĩte arĩmi a mĩthemba ĩtiganĩte ya matunda kĩgirĩko gĩa kũthiaga hathara rĩrĩa maketha matunda mao amu maingĩ moragĩra mĩgũnda. Wakati huu nimepanda miembe zaidi ya 50 which I expect in the next 3.5 years nitakuwa nikikula hiyo maembe. Kwa hivyo hiyo innovation ya kukauza maembe nafikiri itakuwa inasaidia sana. Arĩmi aya mũgĩte kumana na wĩingĩ wa matunda hĩndĩ ya kĩmera kaingĩ nĩ magaga thoko ya matunda maya makiuga macini ĩno ya kũmomithia nĩ ĩrĩ mateithagia magaikara kwa ihinda iraya matekũthũka. Mimi naona itasaidia jamii sana sababu kuna wakati uzalishaji unafikanga mahali mpaka vijana wanavunjika moyo ama wakulima ambao hulima vitu
sababu kuna wingi kama sahii zenye umeona ni maembe ziko kwa wingi sana na bei pia inashuka because kulingana na ile mambo ya soko, supply ikikuwa nyingi nayo demand inaenda chini. Ataramu a urimi mugite matunda maya marikia kumithio no maikare kwa ibinda ria mwaka umwe mategute binya o ta uria mari naguo magiketho. Ona vile ukikausha hizi matunda ama vyakula vingine unaikausha na ile vile ilikuwa, hakuna kitu inapoteza, inakauka tu vile ilikuwa, na ni kitu unaweza kuweka kwa mwaka mzima. Kwa sasa ile kitu ningeweza kusema vijana wetu, tusikae hapa tungingojea ati kazi ya ofisi. Wacha tukaeni chini tuweze ku accept kuna innovation na technology ile iko ili tuweze kuendelea. Arimi aya ni makenereire ugi uyu makiuga thabari ndaya yambagia na ikinya rimwe na riu kiria marongoreirie ni kwanje kuthondeka indo ngurani na matunda marikia kumithio guku makiuria andu ethi kwiyukia ugi ta uyu meyandike mawira. Ngiribotera Inoro TV, njetago Masi wadia wa Muriithi. Na wega muno Masi wadia wa Muriithi ni undu wa riboti iyo yaku. Arimi kuma ya Limuru ni mathomithitio njira cia kiriu cia urithia wa ng'ombe cia iria magitarwo kumana na riua riria rithiite na mbere na gwakana mahuti makaga na irio cia mahiu kagia goro, na arimi riu marorio kunyihia namba ya ng'ombe ciugo-ini ciao na macenjia muthemba wa ng'ombe iria mareithagia niguo matigathie hathara wa kugura mahuti ma irio kana mahuti na irio. Ihinda-ini ria miaka iri kirumaniririo arimi makoretwo magitetio ni thogora wa irio cia mahiu na kumana na gucenjia kwa riera nginyagia mahuti makaga, na uguo urithia wa mahiu ukagia goro na arimi makaga baita urimi-ini wao. Ni ukoretwo na mathina maingi muno ni undu wa irio, tondu irio ciothe cina goro, ona dairy meal yothe ina goro na igakorwo i challenge kwi murimi kurumirira utheru getha ndakahote gwikira giko thiini wa iria. Itũmi ici ikigucĩrĩria kambuni na ataramu aria mathiaga na guthondeka indo ingĩ iria cihuthagirwo ni mahiũ, na rĩu marĩ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi magĩtara arĩmi njĩra ngũrani cia kũhota gwĩthara kumana na moritũ marĩa marĩ kuo. Naweza ambia wakulima hivi, ukiwa na shamba yako kuna ng'ombe tunaweza sema yeye ni A class, yeye ni golden girl, yeye anakupea manufaa mingi, mtunze kwa uzuri na wakuwe wengi kwa shamba. But ukipata ng'ombe ni wale E class, wana struggle sana, hata mambo ya mimba washiki, mambo ya production wafanye vizuri. Tungezingatia ng'ombe hao kuwa chache kabisa kwa shamba kwa sababu wanaleta pia hasara kwa shamba. Arimi kuma ya Limuru magitarwo kunyihia muigana wa mahiu ciugo-ini ciao na gucenjia mithemba ya ng'ombe niguo marithie iria itariaga muno no ni ihotaga kuruta iria ringi kumana na cebecebe iria nacio irathondekwo ni kambuni icio. Ya kwanza, mkulima jaribu uone resources, chakula ambao unaweza pata kwa urahisi. Inaweza lisha ng'ombe wangapi kwa shamba yako? Kwa mfano kama uko na ng'ombe 100 na chakula unayo kwa shamba inatosha ng'ombe 50, inakuambia ng'ombe 50 wawezi jitoshelesha kwa shamba yako. So unaanza kuangalia jinsi nyingine ya kufanya hii ng'ombe 50 ikue pesa ya kulea ng'ombe 50 wenye ninaweza lea kwa shamba yangu. And then jengine ya pili, na wakati unafanya hivyo hakikisha unabaki na wale ng'ombe wazuri kabisa 50. Kwa na ng'ombe njega, atakoro fasting, iko breed njega. Alafu ukumeheirio, umeheirio je ciagiririo, muhe silage, umuhe cube mwega, sino muhe manjira yagiririo. Anekuruga. No arimi riu maroria aria mamaguragira iria kuongerera thogora, kuona ndukoretwo ugitwarana na thogora wa guthondeka iria riri hari ng'ombe migunda-ini yao. Arimi ngiona amwe ni matiganite kinya na urimi makendia ng'ombe ciothe ni undu wa challenge ino ya mahuti na the high cost of dairy meal, na ngimakendia maka reduce okorwo na ng'ombe ta imwe kana ng'ombe ta 3 kana 2 ukendie imwe nwetha uhote gukupa na ici ingĩ ciatigara, tuongerere mbeca nwetha tuhote ku break even tondu wa the high cost ya irio, both silage and the dairy meal.
ithomo ta ici iria cirabangwo matũra-inĩ nĩ ikoretwo ikĩguna arĩmi makĩria, kuona nĩ marathomithio njĩra njerũ cia ũrĩmi, na thirikari ĩkahoywo kuongerera ataaramu, kuona aingĩ arĩa maramathomithia nĩ kuma ngwatanĩro kĩũmbe itarĩ cia gĩthirikari. Andũ on farming na kinyagia ona ũrĩmi wa mboga na ũrĩmi wa mboco kinya wa mbembe itũra rĩa Ndia no rĩarahuke, na tondũ kweragwo atĩ ĩtagwo Ndia ng'ombe, ndagĩka ĩno ĩtagwo Ndia ũgĩ. Kwoguo ingĩ request thirikari itũ ĩingĩrĩre yũke ĩteithie andũ, especially bande ya maĩ na bande rĩu ningĩ ya kũmonia njĩra ũrĩa mabatiĩ kũrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nwega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nona ciahanda thaa ithano cia rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa Valentines. Mũthenya wa Valentines kaingĩ ũkoragwo ũkuruhanio na maũndũ megiĩ ũhoro wa wendo. Maũndũ ma wendo ti niĩ ngũkorwo ngĩmarĩrĩria, mũkorwo mũkĩmarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩtereba ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ti ũngĩ nĩ mũthuri twendete ũgwĩtwo Mike Jenga kana Njengambu. Njengambu kĩroko kĩega kũhana atĩa? Utirika nae ni ndirakena tondu twina maundu mangi twathi muno ma bururi makiria megie nginya uhoro wa mahoya ma bururi ndie kana uhoro wa wendo we he mundu twacemania nake haria njira umuthi murarĩrĩria ki tamwa umuthi twarĩrĩria wendo ave kanja nduhana kwarĩrĩria wendo nena twiragwo ati ithuĩ agĩkũyũ arume agĩkũyũ handu ha gotidokiuga ati ni switi yoga acio nĩ andũ akwa ono nyina wa andũ mundu ratũikara nake ngari ha nyũmba nĩ ũyũ kada ndata yakwa itagwo kahũa njira ona mundu tuma nake ni mama waku ngona ajiko murora uru rimwe wonaga ndũngĩnjĩta ndĩ mũtumia waku did understand kiria mwiko tutikoragwo muno tuhotete uhoro ũcio wa wendo and kiugo I love you ni kiugo ikoragwo kihanene muno na rũrĩmĩ rwitũ muno wa rũrĩmĩ na kaingĩ kiugo kĩu nĩ kiumaga kũrĩ andũ angĩ gũkĩra arĩa hihi magĩkorwo magĩikarania ũgakora andũ arĩa marakwĩra kĩu ti kĩrĩa ti andũ maraikarania no mũthĩ tũkwenda kũmenya wendo wa ma nĩ ũrĩkũ nĩguo you know first and foremost yes nĩ tũkwenda kũrora ona mbeũ njĩthĩ correct wendo wa ma ũkoragwo hana atĩa tũkũingĩra kanitha-inĩ nĩ tũkũingĩra nginya ũndũ wĩgiĩ entertainment world nĩ tũkũingĩra social media nĩ tũkũrania ũyũ andũ maracemania ũmũthĩ rũcio ũkaigua nĩ mathiĩ hana rĩrĩ rĩngĩ ucio haya rĩrĩ by the way Njenga njĩtĩkĩria njia ndagĩka ĩmwe tondũ no maũndũ mũgũkorwo mũkĩarĩrĩria expectations cia mũthenya ta wa ũmũthĩ makĩria kwĩ mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini nginya kwĩ mũndũ ũgũthiĩ mbeca cia school fees athiĩ agũrĩre mahũa acoke twarĩre anengere mũndũ wa nduthi kana anengere mũndũ wa ũrĩa ũrĩmũnengera atĩ nĩgetha yoneke tarĩ kũreherwo areherwo kana oke surprise town expectation ile siku nginya social media ati ni kwendia guoya niguo ndakwira first of all tukehenia ithuĩ enyewe na hati undu mũru mundu kuhenia ngoro yake niguo tukehenia ithuĩ enyewe tu tugakorwo twina kindu gĩgwĩtwo peer pressure niguo ati mundu ara expect hingo ciothe gukorwo ukiona ni undu wa TikTok iria igũkũ ni undu wa the whole social media platforms iria twina cio correct ũgakora andũ aingĩ mũno nĩ marenda gũikara maica macio matari mao maica macio ma social media and I'm sure njorogo wanathi handũ andũ makauga ukaigua andũ merana Ngai niwe Ngai katano ũrĩa koragwo TV-inĩ because maretera ũrĩa hana TV-inĩ ume ũrĩa mũconge ũguo tu hano tuko tũgũthĩtwo hĩrĩga reke twĩre andũ ma no ndirakena tondũ Josa nĩ aramenyire karĩmbo aramera tũconi kĩharo nĩ gĩaku arakĩmera tũu na nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mũthenya ũmũthĩ karibu sana mwiroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tagwo Michael Jego mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria wa Gĩkũyũ warũma o toguo mwaigua tukiuga tũkorwo tũkĩarĩrĩria cia wendo rũcinĩ rwa ũmũthĩ wendo nĩ kĩ wendo umaga ha ria pastor megũtũhe ũhoro wa love ati no ũtarĩ na maya mothe no ũngĩkorwo na maya mothe na wage wendo
hatiri undu ureka ningi no tucoka turania atiriri ningi twacoka twaingira kuria entertainment world na kuko kuhana atia Jose tabo toine o hanini tu karibu ka udaigwa Njoroge agweta wakairio geithitie erore getha itine rumwe rwa wendo to ni muthenya wa wendo karibu ngoro eno yako mani kwendete niyo tamenya ngani kwendete na maitho makwa makuroraga gaita maithori na mani wendo na maitho makwa makuroraga gaita maithori na mani wendo we mwale wa mu thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene we mwale wa mu thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene uyukie ngoro yakwe gikene Machete taririkana kuria twanathie gucera baby mana barathi kundu guthaka kwina ndutura na njui thaka na magakena kundu guthaka kwina ndutura na njui thaka na magakena we mwale wa mu thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene we mwale wa mu thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene uyukie ngoro yakwe gikene taririkana uria twanathie gucera baby mana barathi kundu guthaka kwina ndutura na njui thaka na magakena kundu guthaka kwina ndutura na njui thaka na magakena we mwale wa mu thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene we mwale wa mu thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene ngoro eno yakwa ngoro wamiona iroiga wendo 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 airomo ciaku ndakumumunya ngaita maithori na mane wendo airomo ciaku ndakumumunya ngaita maithori na mane wendo we mwale wa mu thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene we mwale wa mu thamaki nduke uyukie ngoro yakwe gikene uyukie ngoro yakwe gikene Asante sana. Ndona already ona SMS nicianjirie kuingira. Karibu Jose geithia eroreri rucini rwa mothe. Okay, mwiroreri ngakugeithia muno ni njitagwo Jose Gatura kana Machete the King na nĩ ngatho muno nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ kwa Kĩmũrĩ tukaigua tũcoketie ngatho muno na nĩ ũndũ wa gũtũcagũra tũke rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana turakena ndonire wena initiative njega muno talent search kuria guthie mashinani ti kaingĩ tuonaga aini a level yaku mugĩũka harĩa kuria ground uko mũkĩaranĩria na andũ well done nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no hĩndĩ tũrambĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩria andũ mĩtaratara na kũrĩa guothe tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka koguo meterere wĩra ũcio na nĩ wĩra tũgũkorwo tũkĩambia na nĩ twambĩtie. Nĩ ngwĩra Joan tũmenye ũrĩa na ithuĩ tũgũkorwo tũgĩsupport. Nĩ ngũcokia ngatho mũno. Asante sana. Karibu sana. I think rita rĩakwa rĩa mũico kuona twarĩ kũndũ gwĩtagwo Paradise Lost. Twĩtĩtwo kũrĩa Paradise Lost. Karibu sana geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Mũrĩega o mwĩroreri o harĩa ũrĩ karibu sana Inooro niĩ njĩtagwo Karibi na nĩ ngatho nĩ gũtwĩta. Karibu na happy Valentine. Thank you. Nĩwe wa mbere kũnjĩra. Happy Valentine. Thank you.
Karibu sana Pastor Rafian. Karibu. Asante. Geithero le rucini ruru. Asante. Nĩ ndakena mũno gũkorwo njũkĩte Inooro rũcinĩ. Kĩrĩa program ĩno ya Kĩmũrĩ. Harĩa hothe mũratwĩrorera, karibuni sana. Njĩtagwo Pastor Rafian Samuel. Kũrĩa Waiyakiwe, NPN, the Legacy Church. Na nĩ gĩkeno ona gũcemania na inyuĩ. Asanteni sana. Thank you, sir. Karibu sana. Turenda kwarĩria wendo wa ma nĩkĩ. Na twanjĩrĩrie inyuĩ mũrĩ-inĩ. Hatirĩ kĩndũ nyona gĩatuĩka hit ta kĩndũ gĩgwĩtwo nyĩmbo cia wendo. Rĩrĩa ũgũikara thĩ ta rĩu rĩrĩa mwandĩkire rwĩmbo rũrũ, meciria maku, what was going through meciria maku ũgĩciria ũhoro wa wendo, ũgĩciria ũhoro ũrĩa ũgũtarĩria, tondũ nĩ karũgano mũheanaga, karũgano kega mũno, ũrĩa mũthiĩte kũu mũrĩ ona mbarathi, kũu mũrĩ katia, kũu mũrĩ ona ndutura. Wendo wa ma wĩha Jose? Nĩ ũrĩa ingiuga rĩ, kwĩna wendo ũtigane, wendo nĩ ũkoragwo ũtiganĩte, tondũ nĩ kũrĩ wendo wa mũciari. Wendo wa mũciari bado nĩ wendo ũrĩa mwega mũno na nĩ wendo wa ma. Ũcio nĩ wendo ũrĩa ndambũrĩte ningĩ mũno, wendo tondũ mũciari no ũrĩa ũgũciarĩte, thakame nĩ ĩmwe. Hatirĩ hĩndĩ angĩkinya hĩndĩ atĩ age gũkwenda, na nĩkĩo ũkoraga mũciari nginya ona angĩrwo mwana wake nĩ mũici, nĩ ũkora akiuga aca mwana wakwa ti mũici. Ũi mwana wakwa. No ningĩ nĩ wĩkoragwo na wendo ũyũ wa andũ erĩ mathiaga magagĩcemania. Wendo wa ma, ũhoro wĩgiĩ gũtaũkwo wendo wa ma na wendo ũrĩa mwega mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno, tondũ ũngĩkora mũndũ gwĩtwo King Solomon nĩ arigirwo nĩ njĩra ya wendo, ũrĩa wendo umaga na ũrĩa ũkaga na ũrĩa ũcokaga gũthiĩ. Kiugo wendo wa ma nĩ kiugo kĩritũ mũno. Wĩkũnjũria kĩũria ta kĩu nĩ haritũ mũno gũkorwo ngĩtarĩria, no nĩ mũndũ nĩ ageragia gũtarĩria kũringana na ũrĩa ũgĩkaga atĩa na ũrĩa we wĩciragia. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩ cama mũno ta wendo wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwendete nĩ ũiguaga wega. Hĩndĩ ĩrĩa wendete mũndũ ũcio nĩ aiguaga wega. No ningĩ nĩ hakoragwo ningĩ hena ithukia inene mũno ta ũrĩa ũkoraga nginya rwĩmbo atĩ ũrĩa wendete ndakwendete endete ũcio ũngĩ. Rĩu nĩguo thĩna ũrĩa kana ũgwati ũrĩa mũnene mũno nĩ rĩrĩ, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ hihi ũrĩa niĩ nyendete rĩ nĩ anyendete. Kiuria gĩkoragwo meciria-inĩ make. Tondũ ta rĩu rĩ, kana nĩ ekũnjĩra nĩ anyendete na nĩ ngamwona nĩ ndĩmwendete, no rĩngĩ thĩiniĩ wake rĩ nĩ aramenya ndanyendete, no ndangĩnyonia. Koguo rĩ kĩbarũa kĩritũ mũno harĩ niĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, hihi rĩ, yes nĩ nyendete mũndũ ũcio, we rĩ nĩ anyendete. Koguo nĩ ngona ũkorwo wĩ ũndũ mũritũ mũno, na ndũngĩhota gũkorwo ũkĩmenya piũ kana mũndũ nĩ akwendete. Koguo niĩ ũngĩnjũria kana mũndũ nĩ anyendete ndiũĩ wega, tondũ no akorwo we anyendete no akorwo niĩ ndimwendete ũrĩa anyendete. Bata nĩkĩ, nĩ kwendwo kana nĩ kwendana? Rĩu niĩ hakwa rĩu niĩ ngĩrora ndĩ Jose Gatutura rĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno kwenda mũndũ ũrĩa ũtakwendete. Tondũ ingĩenda karĩ nawe ndanyendete, rĩu niĩ ngũtuĩka ngombo ya karĩ, tondũ ũrĩka maũndũ mũkenie. Ndĩrĩka maũndũ ndĩmũkenie, nowe angĩnyenda egũtuĩka ngombo yakwa, tondũ rĩu we nĩwe wĩna mũrigo wa kũnyenda ndiĩ. Rĩu niĩ ndirĩ kũu. No ũndũ ũrĩa wagĩrĩire mũno nĩ atĩ ingĩmwenda 70% na kehe o gĩcunjĩ ta kĩu, na mwenda 100 anakehe 100. No rĩu thĩna nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, ũrĩa wendete rĩ ũmwendete 100 ũkamũnengera ngoro yaku yothe akahũrithia rami, nake rĩ akwendete gĩcunjĩ kĩa 20. Rĩu we wĩna thĩna mũingĩ mũno, kana ũkorwo na nginya 20% hatirĩ. Koguo niĩ hakwa ngona ũhoro wĩgiĩ wendo nĩwe wendo, tondũ wendo nĩ kĩndũ kĩritũ mũno, na wendo gũtirĩ mũndũ ũtathukagia. Wendo ũthukagia mũini, ũgathukia jaji, ũgathukia president, ũgathukia mũndũ wothe ũkoragwo gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngiuga we nĩ njamba ya wendo. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩ, niĩ no njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Jose Gatutura ndĩ Machete,
the king no hote kuhura music ile yothe ingihota kuhura no hakinya newe hagikinya newe no nginya ukorwo we no nginya guthukie wanenda ugakorwo ndwendetwo ndikwenda tuigere umuthi turaria tena ruku tona ni ngumwe karugano ora tona gera gacira kam taru ogigwa robate ate ora nyendete ndanyendete ora wendete endete ongi ithabu ria endo rikagwa atia ona nja ora kwendete koro wendo nä rä era niä ingä akwirete tondå wendo cio waku thimagä ra tanda wendaga rä rä a wenda no ti rä rä a niä ndenda ona korwo no mä tä nä wangä rä irie ndå ci ndiå kana nwanyitha hau kä rä ire mä ingaingä koro wendo nä rä era niä ingä akwirete tondå wendo cio waku thimagä ra tanda wendaga rä rä a wenda no ti rä rä a niä ndenda ona korwo no mä tä nä wangä rä irie ndå ci å rä a nyendete ndanyendete å rä a wendete endete ångä ithabu rä a wendo rä kagwa atä a ona nja å rä a å kwendete ibuku gä ake rä gä thiä atä rä wendo nä å rimå må ru wendagota kwendete wagage toro nä å ndå wa må ndå wendete ångä irio igacama tä kahenja nä å ndå wake na hä ndä ä yo yararä a ikeno no rĩendete å rä a nyendete ndanyendete å rä a wendete endete ångä ithabu rä a wendo rä kagwa atä ona nja å rä å kwendete wendo nä njä ra igä rä å nyende na niä ngwende no ti mwerithanio gå tirä ngomboyo ngä akorwo ndå nyendete njä ra njikare kando akorwo ndikwendete ngwire wä mä hango å rä a nyendete ndanyende rä u wendo å rä a må ingä må no maiko å hana rwä mbo rå u tondå rwä mbo nä kwaria rwaragia rwä mbo nä message na kä rä a gä tå mä te wigue atä rwä mbo rå u hä ndä ä rä a ndarå tungire na rå gä kinya andå-inä rwakanaga ta mwaki kana hä ndä ä yo gå korwo å kä ina rwä mbo na rwa wendo pio tarä na maå ndå maingä wakinya rwä mbo nä iunaga andå makä ine nginya na ruo rå ingä må no thä inä wao gä tå mi nä magereire na kå gererio aririkana handå hau na andå nä magereirio na makonio maå ndå macio ma gå korwo atä we nä wendete må ndå no wenda kwendete kana ona å rä o kwendete tha ici ndå rä cua kana nä akwendete kari tå twarä nawe karå gaku ka wendo tondå nä å kå igua kaingä rä rä a må kwandä ka nyä mbo it's experience nä harä å gereire na harä a umä rä ire na harä å rä å gakorwo kona ai from there å gakorwo nä å kwandä ka na å kahota kå ruta a hit we nä wendetwo ngugo ta Jose må ndå ndamenyaga 100% agä wendo å rä a kana må ndå å rä a wä nake nä akwendete biå na ona hena rwä mbo nyandä kä te no ndirekondete no I'm yet to release it rauga atä rä rä niä karĩmbi nä ndä å ragia kiugo wendo kiugaga atä a tondå wendo nä å rä cama må ingä kå rä å kä na ningä wendo no å gå ture wä igue ngoro teratemaguo so wendo rä å koragwo wä two way no å korwo wä na wendo mwega ningä wendo å cio bandå gagå tura so ni life tuseme aje uguo niguo muturire uhana nä harä a må tå rä re å rä uguo niguo tuhana å må thä tå renda kwaria experiences na harä a tå gereire na må no må no twarä rie nginya mbeå njä thä tondå aya nä o marateng'erera wendo na aya nä o tå raigua especially å kaigua mwanake nä å kå ririkana mwanake wathire akä gå ra ithanwa na gå kå Eldoret agä thiä agä temanga må irä tu kiugo atä arahå ra må irä tu må irä tu ndaroya akigua wendo å å rä enaguo rä må irä tu ndagä rwo nä kå he mwanake å wendo thä-inä wa jani yaku nginya ya wĩini na maica mo menyewe tondå jani yaku to wĩini tu å rä ona maica maku na maũndũ marĩa mangĩ ũreka nĩ maũndũ marĩkũ ma wendo ũcemanĩtie namo marĩa matigaga nginya ona we mwenye ũkĩyũria ciũria ndikĩru mũno
kenjuge kwi wendo wa bia wa mbeca andu ni handu hakwenda mundu ri kona mundu ni arenda mbeca muno riu ona tuge ta muhiki agetha mundu kana mundu angidate ri akamwenda ni undu ena bia kana akaga kumwenda to ndai na bia ndona riu hau wendo cio wendo wake ni wa mbeca ti wa mundu riu nikio urakora nginya mundu ucio maybe arastabu mwendwa we maybe the lady ndamwendete uguo Jose arauga ndamwendete 100% aina maundu riu arega kwera thimu niki and then he kindu kingi gitagwo obsession for lack of a better word ya Gikuyu obsession ucio riu wendo ucio urenda nginya kuigwa urenda kuraga mundu ucio digirita wendo ni urimu digirita wendo ikio rendo ratuika ni urimu tondu tariu ri no tuge tariu ri andu aria kwanja maragerera uhoro igie kwendo kwaga kwendo ni mbeu njithe tariu andu anakeito a Mount Kenya ginya ni magite uhoro igie ginya uhoro igie ginya kuonio kwendwo na ngurire kwendwo ni maita maingi wendo ni muciari waku wendo ni thirikari tondu tariu ndigukuhenia tariu uguo ukoraga jeshi ya mashinani nĩnyenda kwaririe jeshi muno na hena rwimbo rwĩnaguo rwa jeshi nĩ ngũka no tũkũrũririci ũrĩa tũgũteithia mbeũ itũ na andũ a Mount Kenya Gĩkũyũ gitũ nĩ ũkorwo atĩrĩrĩ jeshi nĩonagio nĩendetwo nĩhenagio hata tũnyite wega jeshi itũ nĩhenagio nĩendetwo muno nĩ wanasiasa hĩndĩ ĩrĩa mareka kĩ campaign no nĩ kũhenio mahena no omeciragia nĩ mende ni mendetwo koguo ha hena uhoro igi maheni na kuonio ni wendetwo no gutiguo kuri na nicio koraga atiriri ungithii kuria macinani ni kuigwa moja nikio mwana siasa akigira kuria ugaga atiriri athia na kanyamukani kanyamukani ni hindi ya kuringa kiameri ndi ya kuringa matano hindi ya kuringa kiria ara kuringa ri ni gukuhenia akoragwo agikuhenia ni akwendete agakuonia ni akwendete no ndakwendete na mbeca na nikio wonaga hindi ciothe marikia kuringa campaign mationeka ku ringi tondu ndungijira ni wendete mujethi ndungijira ati mwetagwo jesi no ne gwenda mujeci urie kiuria kimwe wetagwo mujeci ni kinado na uniform macio ni maheni te jesi to jesi athiri gwira kindu kimwe ni kindu kiria ni ntendete thiini wakwa ni mundu uria wena maheni ndungijira ni unyendete ungurire kanuthu ndungijira ni unyendete unengere njohi ire gutuma ndare mutaro ndungijira ni unyendete ucio ti wendo ku ni kuheni uhenagio ni wendetwo no ti kwendwo wendetwo koguo ri jesi to kaga gukorwo kionio wendo uria wama tondu mujethi nigetha uteithie jeshi ino itu wagirwo kuga atiriri yes haha ri toni nyendete andu itu muno ruriri ritu na jeshi itu ya Mount Kenya ri njohi ira mathumbura ni riku ni njohi ino neno ici macangana kina ya njohi yo njuru ni wikaine mugetere ri wandu ha gutindo githi wagatanga masifu anga ni maitire njohi anga ni mekiri ati maundu indo macio mothe ri mukio ino rugaga mukio kuri rugagirwo mukio inyua kirinyo muheana marua ma njohi okurugwo koguo korwo ni mwendete rurire rwitu okorwo ni mwendete njohi itu thimu iki atia nigetha wendo wambiririe ha okorwo ni mwana siasa onie mundu wa Mugikuyu witu wendo na thi kuria macinani netie kumura mujeci kuria no gucinwo kini ruga yo ti njega gucinwo nona kiugo gucinwo kini ni kiugo kina maheni ni kiugo kina wara thiini wakio tondu gucinwo kini ni kuhuthirwo uru niki ni uri we urie niki kini kiu gitaheaga ndagucina umuthi ndagucina rucio ndagucina oke kaige gitaheaga mwaka mugima ucinanaga uracina okeni gitaheaga atia wetwo mujeci utari na uniform na jeci wenge yo kai na uniform ekuhura jeci yo bale tari one macio ni maheni wendo fake ndio na wendo wa maheni tondu Pasarafian na nituka ona kanitha waku muthenya umwe na timu ino tuke tucere tondu ari wina nguruvu nene muno ya andu anyinyi ndikiredia uyu akauga atiriri njenga nie ndahikire na miaka 19 ndiatumite ndugu na mundu ungi no riria ndamenyire muthuri wakwa ni arauma nja ya kihiko ni ndamumenire muno no ndiathire ndiri okuo ndikihiko-ini kiu 12 years
arauga kĩhiko-inĩ kĩu mĩaka 12 ahikĩte wa mĩaka 19 na ndarĩ mũndũ ũngĩ atũmĩte ndũgũ nake. Wendo wama waigua wendo mũndũ agetwo jeshi mũndũ agetwo jeshi na mana ona uniform ĩrĩa arĩ ekĩra nĩ ya thukuru no nĩ etwo jeshi nĩ ahenio. Rĩrĩa ũranacha mbeũ ĩno njĩthĩ rĩrĩa ũraranĩria nao rĩrĩa ũraranĩria na andũ aya ona young couples wendo wama wĩha uria ndimeraga ri na ni ndirakena muno guthikiriria conversation iyo marari oro wama ndimeraga wendo ri first ri ungienda wendo ndugaguture uguo kana rauga ri ne uthamie wendo ucio kuma ngoro uhuthere hakiri because true love is a decision. Wendo uria wama ni itua ti uria uraigua tondu ndungitura wiguaga miaka 10 mundu tocio arauga ni amenyire maundu ti mega no ari okuo 12 years later. It has nothing to do with what they feel. It has everything to do na itua riria atuite. So nenie riu tusemanie na Jose na ndue kuma umuthi Jose ni ngumwenda wetha maundu ni mega wetha maundu ti mega ni itua utuite tondu no ngiuria andu ta mathe aitu ri no mahikite kuri o muthe uri omwe miaka 35 miaka 40 wana mona matengeranitie muno kuu you know muthe agathia gaikara thiku cigana na atokete ukarigagwo niki mathe atarauma guku tondu ni itua atuire na riu wambia ku manage uhoro ucio wa wendo kuma gwiciria wega ndungioya kahiu urage uri ungi tondu riu ri wakiuraga ucio ungi ri inyuothe mugutemera ngata umwe cemetery no ucio ungi hau prison inyuothe murerikiririo ngata umwe ku kaburi no ucio ungi ku njera uguo ni uri ngiuga maundu-ini maya ma wendo kiria kiratuma andu aingi magiike na makorwo magiteseka muno kwaga kuhuthira mutwe kwaga kuhuthira akiri ugakorwo we uhuthagira ngoro we urahuthira ngoro na ngoro ni iri mahenia maandiko maugaga atiriri ate the heart is generally evil ngoro ni njuru muno ni iri uru muingi muno na hana mutito na uguo Joseph kuga ndungimenya kana uri ukwendete kana ndakwendete tondu ngoro ni ta mutito gutire mundu ungimiumirania ndungihota ku understand uhoro wothe wa mutito ucio. So uria twagiriire gwika especially as young people tondu and I don't know whether you agree with me andu maragiika muno tondu urathi ukaneana ngoro yaku yothe pa ndurahuthira hakiri riu wona maundu ha uroretio irima ona uguo turaria uhoro wa jeshi ya Mount Kenya uguo turaria uhoro wake no kwaga kuhuthira mutwe kwaga kuhuthira hakiri ukauga mugikuyu witu yeyo mukarumirira andu ta mburi muhuthirite ngoro mutirahuthira hakiri. So uguo na mundu oka gugwita mujeshi na andu iri we ndurona nduri na uniform we ndurona ni guthimwo rathimwo riri ni ria mbere uretwo mujeshi andu aitu jeshi itu tugacoka rucio tugoka tugacinirwo indo citu. I mean ti undu wa mbere, it is not happening for the first time. Uguo riria ndirariria andu ona kuria kanitha-ini na kuria guothe thiaga ngiaria uhoro wa wendo njiraga andu enda kiria ureciria tiga gwiciria kiria urenda wende kiria ureciria love what you think, don't think what you love. na agistu enda kiria ureciria kwanyite na kidogo tondu wa wende kiria ureciria no ndugecirie kiria urenda. Reke ngoro yaku irumirire mutwe waku ti mutwe waku kurumirira ngoro tondu ngoro the heart of a man is deceitful and generally evil niguo maandiko maugaga na ni ekugwetete Solomon oigire the heart of a man is deceitful and generally evil tondu ngoro niyo ekuhenagia feelings emotions they lie. No King Solomon hari ari ungimurora ri arauga atiriri ati ndumenyaga wendo gikatia giuka koguo ri nigugucema umenye wendo ri wendo uingirako
ngoro uingira ngoro koguo nduri na bata na meciria maku koguo ri umenye koguo wendo in short wendo ni ta muici ore wonaga muici okaga ate gukwira ore ona Jesu ugirete agoka take ta muici na nikio rigwa King Solomon akiuga atiri na no mundu uri wari muge muno ati ndumenyaga wendo ukiuka na ndumenyaga kuria wikaga atia tondu ungiuga wonio njira uria wendo ucio wathi haria wagerera ndungimenya kana njira ya nyoko uria yeka atia kana ndari iki ndungimenya koguo wendo thina wa wendo uria wiho ri ni ati ndumenyaga ukikuingira thiini wa ngoro yaku tondu tari ni ukuga atiriri maundu maria mekuo thiku icio ungithie ucere ni ukuona na kare ona wanagera gutire mundu taru wagerera ugecemania na muiritu mwega uguo one muiritu ucio ni uria nyendaga ena kiria giothe wendaga kire kiamba kuingira thiini waku ri kana meciria-ini maku ri ni kumwiririria no andu ingi ni meciragia kwiririria ni kwenda mundu no kwiririria ti kwenda mundu hindi ria wambiriria kwiririria mundu kuga atiriri hena robo ndainite na robo ndaina ri kwina andu ringi makurwo na tare robo rwago no message ire au ni message nene muno ngira mwire tutiriri wari wotuko ki umwe ana cio ranjira ri ndigacie ndinako gore ngide mundu murugate kana ni ningeririe mundu undu-ini ucio no ni ngenda kuhingura andu maitho ni getha mamenye macio ni mo maundu maria mathia na mbere ngira mundu ucio ni wotuko umwe ni tondu kiria giatuika kiria giatuma utuike wotuko umwe ni gukorwa ti gukwenda ndakwenda ni gukwiriria ndakwiriria na kuo kwiriria ni kuo guciara kindu gitagwo kwenda naguo wendo ucio ni getha utonye hau ngoro ri ndumenyaga ugiuka tondu uhana o ta muici uguo King Solomon aroiga atiriri ndumenyaga ugiuka na ndumenyaga riria ugathi koguo wendo ni ukaga utekumenya wakora atiri mundu uyu ri ambi kwenda mundu ucio utekumenya no na hindi ria wendo ucio ugathira ri tukamenya tondu na King Solomon ni agereirio muthuri ucio ni agereirio maundu maingi muno tondu igua kire na hiki igana ari na igana we ni agerangitie kidogo menyeru mundu ucio ni akiri maundu maingi muno ma wendo no ngigua ati ni arigirwo ni ndeto icio ni horo muritu muno you know ona ndirageria kuga ni ati you are very right haria wendo wambagiriria na feelings ndiguo wambagiriria na feeling tondu riri ningi ndugikienda mundu utara you can ndugienda mundu na nduramu feel sindio wambagiriria how you are attracted ukeririria mundu ukaigua ona hwaini urenda kwaria nake ginya thaa kenda cia rucine no mwaikaikara hanini no nginya wendo ucio ugraduate riu wingire reality-ine wambie kuhuthira mutwe he haria wingagirira no warikia kuingira ri after a short time ndugaikara thiine wa bubble leo tondu waikara thiine wa that bubble ne ugegaita na ndumo na no turikuria atiriri yes ni uhikanitie bado niki kakurathi ate you see kare haha ni akwaritio undu mwega nyonaga korwo ndahikanitie mbere hanini ri ni I had a better chance korwo ndahikanitie ndi higweyo hanini mapema kidogo niki because tondu hatire ndiathiete muno ndiakite ndiachivite ndiarikanya you know ni kwa nimeparara tu kwa hii dunia inusukero aruga atiriri ngimutaurira thaisi ethina-ini yes tondu mundu uria ugoka kumwenda ri kana uria ringi uri muheni ni amwendete ri ndakamenya amwendete ni undu wa nyumba yake njega kana ni undu wa pastor kana ni tondu ni pastor kana ni tondu ena riri no hindi iria ari kuria thiri kindo ni angihotire kumenya uria umwendete that's what I'm saying solution yaku gukorwo iki tondu nugugika wina ngoro wi bukana by the way ndirenda muno na tuire tu ni tuthaka nginya kanitha-ini then solution yaku ni ki uriona mundu ate urika atia ureciria atia solution ri ni haria riu ndi thaa ici ri ni looking for the person that I need not for the person that I want tondu riu ri andu aingi ni marage kwenda airitu ni mekuo na ni aingi nduramenya uria ni ministry arenda kana niwe no riria wi muhunjia ukoragwo wi andu eri kwi pastor uria ukoragwo haria na then hena
this young man uria urenda ainuke muciĩ wĩna thayũ na tarĩu ngũrie atĩrĩrĩ pastor no gũtukania thiĩti ni nyuma njũrie ciũria nĩ njenga umoria ciũria ũngĩcemania na mũirĩtu ũtarĩ mũhonoku no ũmũhikie no ũmwende no we nĩ akwendete na we nĩ we wendete kana we ũkwenda tu mũhonoku rĩu rĩ maandĩko nĩ matũheaga standard nĩ matũheaga standard makauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũtarĩ mũhonoku rĩ my expectations yake standard yake ya mũtũrĩre nĩ tofauti na yakwa standard yakwa rĩ is the word of God nona na kũrĩa ndĩrenda purpose na assignment yakwa mũtũrĩre-inĩ ĩthiĩ so mũndũ ũrĩa rĩ na nĩkĩo we are going back to hakiri we are going back tũrathiĩ back to the head you see mũndũ ũyũ rĩ nĩ ekũhota kuoya kũrũgama ithenya-inĩ in my assignment tondũ no ningĩ tũtikĩrĩ mũtũrĩre-inĩ o gũthiĩ ũguo twendwo ũguo tũkũre tũkue you know hena assignment hena purpose hena kĩrĩa Ngai akũmbire na hena ũrĩa wĩkaga na mũtũrĩre waku na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ wa bata mũno what is your purpose what is your assignment mũndũ ũyũ ũroka mũtũrĩre-inĩ waku rĩ nĩ arahota kũnyita itemi ũndũ ũrĩa-inĩ wĩkaga nĩ atĩa ekũhota nĩ value ĩrĩkũ ekũhota kũrehe harĩ ũndũ ũrĩa ureka and so it goes back it's not necessarily a feeling it goes back to the gwĩciria kari Rafian Pastor Rafian ndemwe kuma tene na tukurite nake twakura nginya twakorwo kuria kwa Bishop Kuna ndimwiriga amuno mugeithirie ngumugeithia no nĩ ahingũra we muhiku ndũrĩ muhiku no aigua ũrĩa auga Rafian auga atĩrĩrĩ korwo nĩ oĩ angĩahikanirie rĩrĩa atarĩ kanyamu rĩrĩa athiaga rĩrĩa kĩratũ kĩinamĩte ndira rĩrĩa kwahanaga atĩa na aikaraga kanyũmba kĩoro gĩ harĩa State House no anyita atĩ mũndũ ũyũ acokia meciria make na thutha akauga na korwo nĩ ndahikanirie gatene rĩu nawe mwahingũra kana ũguo waina andũ makaigua araika araika ngiri na ngiri akerubi na serafi tukamaigua twĩ harĩa tũrĩ ũgĩcaria kũhika kana ũkĩenda kũhika are you in the same situation na dilemma Rafian ĩrĩa arĩ no njuge tondũ wa mbere gũtirĩ mũndũ ũtendete kwa associate na kĩndũ kĩharĩa kĩndũ kĩega na mũndũ yani kuria nyumite ni kuraihu na haria nginyite ri tiho ndirenda gukorwo I see myself father riu naona mundu aroka maica-ini maku no nginya we urie ciuria enani nigetha etano na kare kana enani nigetha okage coci tutuhu age kuriga kana enani nigetha niki to mbeca pasi ta level ĩrĩa ndĩ no we uria atiriri uyu niki arenda hari nie so no nginya we urie tu ciuria icio and it's really hard kuona mundu genuine ni arakwenda genuinely haria ndi ni nditakaribi ni hinya kana hihi ni kujirireria uguo Jose arauga maybe manyonaga haria ngeina makona uri ngeheo mutukumu ucio so it's just you don't know kana mundu ni serious kana ni itheru enario so it's very difficult you know just jega hena kindu gitagwo trophy love na Jose nĩ mũgĩ mũno nĩ aririo ũhoro wa wendo mĩthemba mĩingĩ trophy love nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ akũroraga ta ngerenwa na nginya nĩ maiganagĩra beti makauga ũrĩa ule nitapitanaga tigo ũguo onaga harĩa kana igũrũ yani mũndũ agakũiga harĩa ũguo like you are a goal they seek to achieve and then oka achieve agĩa ahĩtũka nawe rĩ then they realize we a normal human being waiga ngita thĩ nĩ wĩiguaga kĩeha nĩ ũkoragwo wĩ discouraged ndũkoragwo wĩ mũkenu hĩndĩ ciothe like tarĩu nĩ ũngĩngora ngĩhunjia ũrĩa ngoragwo hana mũrũthi no ndauma harĩa rĩ ngoragwo hana kagondu kana rĩu ũgakora mũndũ ũyũ rĩ
arenda tu onekane ni aria arithia muruthi no ndaramenya ati he ndi ukoragwo we kagondu karenda guikirio tuhuti karenda kurorwo. So it is a true dilemma. Na neguo ekugaga andu angi makwendaga ni undu wa bia ngari iria we nayo. But you see, do ikaraga ngari ne, do turaga ngari ne, you know, na hena tofauti ya ngari nawe. So ne hinya muno gukora mundu urakwenda genuinely ni undu wa uria we uri. Ungeheria indo ciothe, weherie TV, weherie kimure hari njenga, weherie makeup, weherie ki, wone mundu okuga nie ne nduite itua ati we ne we ndirenda. Hey, there, come on. Then I take it. You know, it's a round table discussion. Round table discussion. So you can get a mouth more than come on, area. Just of course, you can eat here. Ni masidiko bakwaria rais. Ono tokeria. Ni masidiko bakwaria rais. Don't talk igwa. Tokimenya togecokereria. Twaikadire thi hando tugikeria. Ikadire thi hando na gruvu ya rume. One thing I believe in, if you want to go far, surround yourself with strong men. Yeah. Corona arume mekota gukunyitira tondu ucio niguo urio uratuma arume ingi magwe. You know, we're not surrounding ourselves with strong men. Haria twagirwo ni gukinya ati do a lot of things na maundu megi security. Muno training na ke na maundu macio mangi mothe. Koguo riria wera mundu cover me. Adu agine kurora marakurora riria we uraikira into danger. So who can cover you? You have strong men aria mego cover. Iria nimekuona hagiuka kamundu ga utuma family yaku egwe. Hagiuka kamundu ga utuma uriganwo ni ciana ciaku na mutumia waku. Arume mego cover. No thini wa arume acio othe ria turaririe nao. Othe maranjiririe atiriri. Hatire umwe wao amenyire uria hikanirie. Mego ikora. Arume ingi mauga ni gwikora mekorire. Ati uyu agiuka agitiga mukinyi riri ringi agitiga gakuo na tikamwe toiganona riri ringi nginya makiurania ati tugiuke na ithi ndikwirire wendo ne muici Rekei tuikirie tugicoka ni tukurania then tugwika atia tweherie he undu ukite thiini wa society itu very demonic uretwo mubaba ati airetu aitu riu matirenda anake korwo riu othia gucaria muiretu riria waikaraga kuria waikaraga kana ugasaragia mundu mungikarania riria utari na winyi ucio ni utari na ngiteno ni ungiacemania na mundu ucio ukwenda we uri ohana no riu twina trophy wise na twina mubaba mentality nituguciariria tugicokereria ni ngatho nyingi muno ni undu wa guikarania na ithwe ni ndona mundu gwitwo mukurino wa Dan mukurino wa kuma kuria kiandu tu Dan ni uradutithia ira mundu aranjira wish my ex happy valentine please Sarah Mama Peterson uthikiria wega muno Dan arauga ati ni akwendete muno bado nampenda na no nyende tucokaniriro let's settle issues ni Dan mukurino Toikiria soke kaida atari kunene. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists